agore ondu omwe handira support o kana u acio maramahe ohoro o matebete itemi ririko tikonyito kuri andu ndreigo ni makomirwo nao tikonyito wanyitirwo kia hinya ti ndawa waheirwo na ngekoro no wanyitirwo kia hinya ri waregire guthi kwandikithia borithi niki ona inyo tigai gutokuo rimu tigai gutokuo ta tutaramenya mandiko maya mundu wa Ngai thiini wa mathani 10 ma Ngai muga ndukanaigirire mundu uri ungi kigenyo inyo muraiganirira igenyo niki tigai guikarira kiugo kia Ngai kiugaga ukiriria giti ya gutuanira cira ire ndingetuira cira ni mundu ona ngirugama gutindi ukiaria ciako tuku na muthenya gutire hindi nie unginduira cira niguo nie ni mamenyerire konumaga muno tocio media na kuria kire-ini ona kuria kire-ini kuria comment-ini no ni matimakagia ni konuma tondu nie tuticiaranairwo na njoki uguo nie tuticiaranairwo nduri wito gike tiwe wandikire kiandikirwo ni Ngai no ndu itagatiga kumwira ndigatiga gutiga kumwira mubunja mathabahu tirie ndoigire ona nie ngiamurwo ni ndarutire igongona ria kwamurwo ona nie ngeitiririo maguta ni ndarutire igongona na ni ndutete magongona maingi megie muturire wakwa ngehikania ni ndarutire igongona ndaciara ciana ciakwa cigithie gukurwo ni ndarutire magongona mekuona matige kuhurwo na mutige kuhura kirikanio giki kia Ngai matuko ma mwisho ba masi ni kweli ni gugoka farisai yaya ni gugoka masodukayo yaya ni gugoka pinga Kristo yaya